Gucokereria kwa reri gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no kũrathiĩ na mbere, mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio nĩ maabithaa kuma honge itiganĩte arĩa marehĩka nĩguo mũgithi wambĩrĩrie thabarĩ ya kilomita 240 kuma Nairobi nginya Nanyuki. Kazi yetu ilikuwa number 1 ku make sure tumeitafuta, na hii railway ilikuwa karibu mita 3 mita 4 ndani, tumeitoa make sure that iko kwa ile hali inatakana ikue. Pia tunatakana tu rehabilitate hizi stations, tutazitengeneza, tutafanya renovation, tutaipaint so that ikuwe na sura mzuri, na pia tunafanya fencing of all the areas ambazo tunatakana zikuwe fenced. Maabithaa kuma rũhonge rwa reri na wathani wa matũra marathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima reri ĩno makuĩtwo nĩ mũgithi ũyũ kuma Nairobi. Most of the works that have been done here manually has been the National Youth Service. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu nimesema iwe jua, iwe mvua, iwe baridi, tuko hapa 24/7. Na nafurahi kwa sababu vijana wetu wamekuwa na nidhamu. Nafurahi kwa sababu pia tumedeliver on the project on time vile tulipatiwa 6 months. Wĩra wothe ũrĩa ũrutĩtwo wa gũcokereria reri nĩ wa gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 na gĩcunjĩ kĩa 2 nokĩo tu gĩtigarĩtie. As you can see, the train is moving up and down. Very soon we shall start moving cargo along this line and the passenger services. We are happy to see the success of this line, and very soon wananchi will be invited to board on this train and to enjoy it from Nairobi to Nanyuki and the different places. Na kuona reri ĩno nĩ ĩtuĩkanĩirie kware-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩa marutaga wĩra kware-inĩ icio rĩu marutĩirwo mũkana wa gũthama, kwaga ũguo mũgithi wambĩrĩria gũthiĩ magathamio kĩa hinya. Lazima watatoka, kama wewe iko katika railway ndani, hiyo kware stop excavating the kware because itakatarisha usalama ya train wakati inapita. So tusaidiane, tukae wananchi wazalendo, kwa sababu hii ni mradi inasaidia kila mtu. Tuhakikishe kwamba umetoka pole pole. Kama utatoka tutakuonyesha vile utatoka. Mũingĩ wa kũrĩa mũgithi ũrĩhĩtũkagĩra nĩ ũcokeirie mũtongoria wa bũrũri ngatho, na o hĩndĩ waiguĩka kĩrĩndĩ kĩnene kĩreyumĩria kũwĩrorera, amwe makaũhutia, angĩ kũũteng'eria na kũũcuhĩrĩra makiugaga mũrĩo na cama waguo ndũngĩũrĩra thĩ. Mĩhang'o ya gũcokereria werũ reri rĩu yatigia gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100, na wona yarĩka mũgithi ũriumaga Nairobi nginya Nanyuki. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.